Haya, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ twacokereria na rĩu twacokereria nĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ tũka rĩu kwarĩrĩria maũndũ mamwe ma marĩa mahetwo waria ngathĩti-inĩ citũ cia rũcinĩ rũrũ na makĩria tũkĩmũrĩkia ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ na makĩria rũcinĩ rũrũ. Maya kana mamwe ma maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo makĩhetwo waria nĩ atĩ atongoria a makanitha harĩ na kaũndũ marauga atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai mbeũ njĩthĩ aya moĩkaine ta Gen Z, ta mathikĩrĩriai he kaũndũ maraiga, tigai kũrorwo makiumĩra na makĩria gũkorwo makĩrũrũngana o ũguo, harĩ na kaũndũ maraiga. Koguo handũ ha gũkorwo mũkĩmaikĩria tear gas, ĩtĩkĩrai kuonanĩra njũng'wa no mũthikĩrĩrie ũrĩa marauga. No nao magagĩthiĩ na mbere na kuga ithuĩ ũrĩa tũrenda nĩ ũndũ ũmwe mũhũthũ tu, President William Ruto na makĩria thirikari ya Kenya Kwanza, tigai kũhĩtũkĩra kũhĩtũkio kwa watho wa Finance Bill mwaka wa 2024-2025. Bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩũngania magoti na njĩra ĩthiranĩte na makĩria na njĩra nene, no nake Ruto agakiuga atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakinyĩra gĩcunjĩ kĩa 25%, kĩũria nĩ ĩ hihi bũrũri wa Kenya wĩna ũhoti ũcio? 75% ya andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩo mararia na mũgambo mũnene magakiuga atĩ tiga. No rĩu nake Ruto agagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ũndũ ũyũ no mũhaka ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkinyĩrio o ta ũrĩa endekithĩtie. Macio na mamwe mangĩ nĩmo tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV kana ngakĩrwo nĩ mwena wa Mũthingi Digital, na page-inĩ yakwa ngĩrĩta mũndũ kĩũmbe nĩ Kariũki wa Ndwati. Njikĩria ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ ngũkorwo ngĩgũtambũra na makĩria rũcinĩ rũ ageni akwa nĩ marĩkĩte gũkinya gũkũ studio, na o ta mũtugo ndũkĩreke matũgeithie tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ rũcinĩ rũrũ. Karibuni sana mũndũ gwĩtwo Faris, mũndũ gwĩtwo Mwai, kwĩrwo atĩa? Good morning. Good morning. Yes. Ũrĩ ũkuo? O wega. Yes. Mwathani no akũmenyereire. Biũ. Ona niĩ no akĩmenyereire, agĩtũhe mũthenya ũngĩ mwega wa Jumatatũ. Tũgagĩcokia ngatho mũno. Nĩguo. Nĩ tondũ wa mawĩko maingĩ. Kwĩragwo ona waga maũndũ manene ma kwĩra mwathani rĩ, mwĩre ũgũkorwo itarĩ handũ rĩ, ũgakiuga nĩ thengiũ mũno. Nĩguo. Tukiuga weekend ĩrarĩ njega, nĩ tũramĩtindĩkĩrio wega, na ndĩrakĩrĩ na ũru, ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ. Ũru ndũkwendwo. No rĩu handũ ngũririkana mũno ndũĩ thikũ ici nĩ njokete gũtuĩka mũndũ wa kabira mũno. Nĩguo. Timu yakwa ĩrĩa ĩgwĩtwo Rũriĩ Youth FC. Ĩrĩa nĩwe patron. Na nĩ patron. Yes. Na no nĩ sponsor wao. Ira nĩ marĩ na mũbira nĩ mathakaga na andũ magwĩtwo Ngĩnda. Polestar. Na nĩ maracindire 2-0. Rĩu nĩwona nĩ anake merutanĩirie mũno. Nĩguo. Magakorwo marĩ mega. Timu ĩno ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo kũrĩa Bilward. Na ira marathakagĩra kũndũ gwĩtwo Rũriĩ ground. No no wega ndirikanie minister wa sport. Tondũ ira nĩ ndĩronire kaũndũ funny. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩharĩria imwana tondũ na youth na tũrakĩenda o mũndũ agĩkorwo na kaũndũ aragĩka. Gũgakinya hĩndĩ atĩ nginya mbeca cia referee gũtirĩ. Andũ no mehothanĩirie mbeca. Niĩ ndĩreciragia maũndũ mamwe anga nĩ twaumire tene. Nĩkĩo maita maingĩ ndaigua nginya deputy president akiuga andũ mathikĩrĩrie kĩ? Ground. Mathikĩrĩrie ground. Nĩ wega nginya ona andũ aya na minister me gũkũ maobici-inĩ macoke o kũrĩa ground. Tondũ maũndũ ta macio makoragwo andũ atĩ nĩ marĩcoka mĩhuko mahothanie mbia cia referee. Ngona ũcio nĩ ũhoro Nĩ ũhoro ũtarĩ mwega. Nĩ ũhoro ũtakĩrĩ mwega. Nĩguo. Na ndikĩmenyaga kahĩĩ kaũndũ kau gagĩkoretwo kuo nginya ha. Kana nĩ harĩ referee, tokorwo Mwai nĩ egũgĩtũtarĩria harĩa referee mambagia kũrĩhwo nĩ thirikari, kana rĩrĩa tournament cigĩkoragwo na maũndũ macio. Good. Kana nĩ kĩama kĩrĩa kĩa federation. Maũndũ macio no tũkiuge nĩ ega, nĩ merutanĩirie mũno. Yes. Captain wao Oscar na arĩa angĩ, nĩ mekĩte wega mũno, nĩ makĩcokeria ngatho mũno. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo, yes. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai, good morning. Good morning. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Karibu sana. Ngetwo ngetĩka Macharia wa Mwai. Nĩguo. Ngacokeria mwene Nyaga ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra Nĩguo. na gũtũhe wiki njega. Tũkĩambanĩria wiki ĩno ĩkorwo ĩ njega, no nĩ tũkoretwo nĩ kwanjia heho ya nĩ tũrorete mweri wa Mũrĩa Nyono. Koguo nĩ tũrakĩririkania andũ mehumbe matonyo, wamenya heho nĩ ĩrorete kũingĩra, mũndũ tũkorwo twĩgirĩrĩrie heho. Tũke tumwĩre weekend nĩ twakorwo na weekend njega. Yes. Twathiĩ kũrĩa kũgoca watheru. Tũkĩonete maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ, tũgakĩririkana na kũrĩa twarĩ 1997. Nĩguo tuonaga anake magĩtũteithia, makiuma kũrĩa ma university-inĩ. Rĩu nĩtuonete anake aitũ nĩmahotete kũrora kĩhoto kĩao na kĩhoto gĩa aciari ao. Yes. Nĩ njĩra njega tũgerete na tũgacokeria kanitha ngatho nĩ gũkorwo onayo ĩkĩanjia kũruta mũgambo na ĩgatũnengereria opportunity ya anake acio, ciana icio citũ ihote kwĩ express nginya makanitha-inĩ. Yes. Njĩra ĩyo magerete ti njĩra njũru, kĩhoto nĩ ndĩramenya nĩ gĩkuoneka. Magera njĩra ĩyo ĩtarĩ ya gũikanĩria nyuguto mahiga. Good. Ngamacokeria ngatho mũno na ngaheana pole kwĩ ciana icio nacio ituĩkĩte cia gũte mĩoyo yao. Tũkera thigari citũ ituĩke ya cia kũrora ciana icio, matige gũkorwo magĩtũmĩra hinya mũkĩrĩku, tondũ nĩtũrona njĩra ĩrĩa maratũmĩra. Yes. Nĩ mokĩte matuĩkĩte civilized, tondũ tene ndakĩonaga makiumĩra kũrĩa university na mahiga twaikagia ithuĩ na kũu, no rĩu aya nĩ maroka manyitĩte thimũ na nĩwona mena ũhĩgĩrĩru mũnene. Mwanake ta ũcio ũraigua akĩrathwo me ikinya rĩmwe mbere ya borithi, tondũ nĩmahotete gũkorwo na thimũ icio ciao, makoya mbica na makahota gũthuthuria nginya makamenya mũthigari ũcio No. arathanire rĩtwa na ũcio na kwao nginya kũraumĩte kũ. Nĩ ũhoro mwega tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo, tũgũkorwo tũheana itĩo, tondũ harĩa tũkinyĩte nĩ itĩo ciagĩte nĩgetha ciana citũ ciumĩre, tũrĩa atongoria makaganĩra itĩo, ũgakorwo we nawe wĩ mũciari, ũgakorwo ũngĩrutĩra ũguo anake acio na airĩtu aitũ marerutĩra, ũkũrorio njera, ũcoke ciana ici ciage wa kũrora. Njĩra ĩyo mokĩte nao nĩ njega, gĩtĩo gĩcoke na tũthiĩ na tũtware Kenya itũ na mbere wega. Correct. No tũkwambĩrĩria hau mũndũ ũgwĩtwo ti Mwaindi, woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro wĩgiĩ mũrũgamo wa kanitha, na makĩria ona mũthenya wa ira ndĩronire platform-inĩ ĩrĩa president marĩ na deputy wake ambunge na mararĩ kĩhĩri, ngwĩciria nĩ marabangĩte ũrĩa megũthiĩ kũrumania kũu ingĩkorwo itahĩtĩtie ũhoro wa arĩa marahĩtũkirie arĩa maramĩgũithirie. No ma nĩ atĩ mũrũgamo wa kanitha ũrarĩ andũ erĩ no mekwaria, that is the deputy president and the president. Ronio na deputy ageria gwĩta mũndũ ũngĩ arie, Bishop Ole Sapit nĩ arakĩregire nĩ kana nĩ arakĩreganire na ũhoro ũcio. Mũthenya wa ira nĩ kũrabangĩtwo mbeũ njĩthĩ aya makorwo magĩkinyia kanitha-inĩ itiganĩte kũgeria kwaria na kũheana mateta mao. Holy Family Basilica nĩ ũmwe wa kanitha ũrĩa tũronire mahetwo platform gatagatĩ ka makanitha mangĩ. Ũndũ ũcio ndiũĩ ũrawoire atĩa kũringana nawe, na the kind of ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ unexpected, tondũ tũtirĩ tuona atĩ rĩu nginya andũ aya nĩmekũ, in fact marĩ na kĩrĩa maretaga occupy churches, marĩ na narrative maretaga occupy churches, o ta ũrĩa marĩ na occupy parliament. What do you think hĩndĩ ĩrĩa rĩu wona magĩthiĩ to this extent? Ũcio nĩ ũndũ wekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo tũkĩrorera bishop, father wa Gathoreki gwĩtwo bishop gwĩtwo Mũheria. Anthony Mũheria. Anthony Mũheria nĩ akoretwo akĩkorwo akĩgeria kũregana na maũndũ maingĩ mũno ta mau tũronire ira, gũkorwo akĩra mabatha arĩa angĩ matige kũrehe kanitha ĩtige gũka gũtuĩka nĩkĩo gĩtumĩro gĩa siasa. Na nĩtuonete hingo ciothe ona kaingĩ twĩ haha nĩ tũkoragwo tũkĩrana tũgĩeterere wikendi tũthikĩrĩrie ũrĩa megũtwĩra, tondũ magĩcemanagia kanitha nĩgetha maheo platform cia kwaria maũndũ ma bũrũri na maũndũ ma siasa na ithuĩ matwaragwo kanitha. Rĩu ĩyo nĩ njĩra njega. Nĩ arahũrire njeki kwa ũrĩa bishop ũyũ wa ACK Ole Sapit. Ole Sapit arahũra njeki makanitha marĩa mangĩ. Kĩu nĩ kĩonereria kĩega gĩa gũkorwo wenda kũ address andũ, tiga kũma address kanitha. Kanitha tũthiaga kũhoreria ngoro na kũheo marĩa kũheo kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na gũtarwo mũno nĩgetha mĩikarĩre ĩrĩa tũraiga tuĩke ya gũikara. Nao nĩho maroka kuonera njĩra ya gũka kũheo nabathi ĩyo. Reke twĩre bishop na mabatha na mapasta mothe matige gũkorwo makĩrora kĩrĩa kĩrarehwo, matige gũtũmĩra mbeca ciĩna gĩko, tondũ mbeca icio irarehwo kanitha nyingĩ nĩ iria ciĩna gĩko, tondũ mũndũ angĩkũrehera mirioni na arehagwo mirioni, koguo nĩ kuonania mĩeri ĩyo araruta wĩra hatirĩ kĩndũ akoretwo agĩka. Ndangĩkũrehera mirioni ũcoke ningĩ ume hau bara harendeka 200,000 kabara gekĩrwo maramu ũcoke wĩkĩre mũhuko. Reke matuĩke kĩonereria kĩa ũtongoria mwega kuma makanitha-inĩ na mĩciĩ-inĩ, na tuoka ũtheri wa bũrũri, reke onao matuĩke a mbere. Koguo nĩ kaũndũ kega karekirwo thima, no tũrakĩonire arĩa angĩ nĩ mahotire gũthiĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ mĩcemanio-inĩ na maraikia mĩario, na mĩario ĩrĩa yagĩrĩire gũikio ĩraikio mĩario ya kuonania no marageria gũ support. Nĩ tũrona ma MP makĩgũagũa. Nĩ tondũ tuonire majority leader wa na wa senate na wa National Assembly mathiĩte handũ na maronania nĩ marathiĩ magũagũĩte. Mwatho nĩ kuga thaa ici harĩa tũkinyĩte bill ĩyo gũtirĩ bill njega. Nĩ tuonire MP wa Juja akĩtwĩra mbeca nĩ cirakuo na makonia, na nĩ ũmwe wa kũu arauga nĩ maheagwo mirioni 2 wekĩra wekĩra yes. Koguo nĩ kuonania kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo haha nĩ kĩũndũ gĩa gũka kũnina mwananchi. Wanjikũ arorete kũhinyĩrĩrio. Koguo nĩ tũrahoya oguo mĩrũrũngano ĩbangĩtwo tũteithĩrĩrie ona mĩario ona ciugo ona gũteithia ciana ici citũ na gũciga mahoya-inĩ mũno, na thigari ciĩtĩkĩre kĩhoto kĩoneke. Na tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ araugire erĩndĩ gũikara thĩ na andũ aya arie nao, Gen Z no rĩu ndĩrarigwo nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ angĩtũmĩra, na rĩndĩ gũkorwo erĩndĩ nĩ ambe a withdraw draft ya 2024 2025 nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩanjia na mwerekero ũrĩa wagĩrĩire. Haya, mũndũ gwĩtwo Faris, ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria hakinya rĩu nĩ ta hati rĩu nĩ makinya handũ marathiĩ nginya makanitha-inĩ gũkorwo makĩgeria kũneana mateta mao, what do you think? Kanitha nĩ pira ĩmwe ya ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩ kanitha ona nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ngũrũ gũkĩra thirikari. Tondũ thirikari yoire model ya ũtongoria kuma kanitha-inĩ. Koguo ti thirikari yarĩ na hinya, nĩ kanitha warĩ na hinya, yes. Na nĩ ũgũkĩona nginya ona ibuku rĩa Bibilia nĩ rĩkoretwo rĩkĩndiraibĩte maũndũ macio wega. Nginya ona harĩa king athurĩirwo maũndũ macio ũrĩa mokĩte na magĩkorwo marĩ mega. Rĩu bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maũndũ ma kanitha nĩ maũndũ marĩ history nene mũno. Tondũ nĩ ũkũmenya nĩ twakoragwo na andũ metagwo Mfangano. Kanitha ĩno NCCK macemanagia kũrĩa Mfangamano. Mfangamano Street. Mfangamano House. Kwarĩ nĩ gũkoragwo na nyũmba ya mĩcemanio. Na nĩ gwakoragwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno, especially ta ũngĩ wa rĩu mĩaka ĩyo ya 80s ũcoke ũke 90s. Hĩndĩ ĩrĩa multi-party ciokaga cikĩyũkagĩria, hĩndĩ ĩrĩa andũ maragia ũhoro wa gũcenjia katiba. Kanitha nĩyo yakoragwo ĩ harĩa mũstari wa mbere mũno. Na andũ aingĩ a kanitha aingĩ nĩ matuĩkire a kũrwo nĩ hinya kana gũte mĩoyo yao. Na rĩu nĩ tũkũririkana mũndũ wetagwo Muge, nĩ oragirwo. Ũkona angĩ ta Timothy Njoya nĩ matuĩkire paralyzed, makĩhũrwo mũno. Ũkona arĩa angĩ makoragwo magĩkwo house arrest na maũndũ marĩa. In short, kanitha no yakoragwo na mũgambo ũrĩa mũnene mũno. Ona civil society ndĩarĩ nene ũguo ta mũgambo wa civil society yarĩ nene mũno nĩ ya kanitha. Na rĩu he handũ marokĩte makamba kũhana ta makira, kana ta magonderera, ta maikio mũhuko, kana ta maheo mĩhothi mũno nĩ ateti na maũndũ macio mangĩ makoneka ta meka atĩa. No rĩu nĩ maroneka nĩ mambĩrĩirie gũkĩra macoke space-inĩ yao harĩa matũraga. Na nĩkĩo rĩu ũkona rĩu okorwo rĩu nĩ ta maũndũ ta maya ma ateti rĩu gũthiĩ kwarĩria kanitha-inĩ, nĩ makoretwo makĩmaria here and there. Tondũ nĩ ũkuona rĩu okorwo nĩ ta Father Mũheria nĩ akoretwo akĩmaria mũno, no ũkona matiraiũkio mũno. No rĩu kũringana rĩu na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, na especially hĩndĩ ĩno Generation Z ĩrokĩrire, no na rĩu ũhoro ũcio rĩu nĩ ũrambĩrĩria kumĩra wega. Atĩ ateti nĩ tũmũhete platform ĩno kahinda kanene mũno. No mũka misuse maũndũ marĩa moka kwĩra andũ aya aitũ, tondũ andũ acio marĩ kanitha-inĩ no andũ aya marĩ gũkũ nja. Gũtirĩ na andũ erĩ makoragwo kuo, gũtirĩ andũ a kanitha na andũ a bũrũri. Othe no amwe. Koguo maũndũ marĩa maingĩ na cioneki iria nyingĩ mũkaga gũtwarĩrio gũkũ kanitha-inĩ cikoragwo cihana tarĩ maheni, na nyingĩ ciacio nĩ maheni. Koguo rĩu makamera atĩrĩrĩ, na andũ aya mũkaga kwarĩria rĩ nĩ andũ othe nginya ona youth aya othe marĩ o kanitha-inĩ, na nĩo mũkoraga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa magĩthire kanitha-inĩ marakĩrwo atĩ ene kanitha rĩ makĩrĩ kuo, na ene kanitha rĩ nĩ andũ aya othe marĩ gũkũ, na youth o arĩ kũ. Na rĩu rĩ mũtigũka gũtwĩra ithuĩ ũmũthĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa, tũkũmwĩra. Na rĩu maũndũ rĩu macio mathiĩte ũguo rĩ, nĩ magũka wega tondũ maũndũ macio twagĩrĩire twambĩrĩrie kũmona sector-inĩ ciothe. Okorwo nĩ gũkũ gwa thirikari twambĩrĩrie kuona youth nĩ yambĩrĩria kwaria mũno makĩria. Okorwo nĩ kũrĩa kanitha-inĩ twambie kũmĩona nĩyo ĩraria mũno makĩria. Okorwo nĩ union iria ingĩ twambie kuona nĩo mareka atĩa, nĩo mararia mũno makĩria. Tũthiĩ kuonaga ateti marĩ na maheni matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Na rĩu bũrũri ũno wambĩrĩria gũthiĩ na njĩra ĩyo, nĩ tũkwambĩrĩria kuona maciaro na ũigĩrĩrĩki wa bũrũri. Ta rĩu ndĩronire mũtongoria wa bũrũri arĩ kũrĩa Nyahururu. Ndĩronire ona thima he kanyamũ ndĩronete gagĩũka ga social media. Kanitha ũcio ũkoragwo na andũ 300,000 tu 400. Ahunjia nao arĩa marathiaga kũu nĩ kĩndũ 100 nĩ tondũ wa bishop ũcio, ndũĩ nĩ marakiumĩte kũndũ na kũndũ. No thigari na GSU cirarĩ 2,000. Rĩu koguo anga nĩo maratwarĩte kanitha yao kũu gũkĩra ene kĩ gũkĩra ene kanitha. Ningĩ kũragĩcoka rĩu nyingĩ kũrakĩgĩa nyingĩ na thĩna ũngĩ mũno, andũ a gũcekwo. Ti ũru gũgĩcekwo, no ndigwĩciria maita maingĩ kanitha-inĩ andũ nĩ magĩthiaga magĩkuĩte matharaita. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũgĩcekire wagĩceka nginya bishop. Na bishop akuaga o Bibilia. On top of that, nĩ ngũka ngũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Faris, kĩũria kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo ngĩcokeria moro kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai. Nĩ hakinyĩte handũ rĩu nginya aciari nĩ maratongoria ũndũ ũyũ na magakĩonekana ta mambĩtie kũ embrace the new change ya generation, ona thengia ya gũkorwo magĩkĩria rĩtana kũrĩ thirikari na gũkĩmoria tigai kũhũthĩra hinya mũkĩru na maũndũ ta macio mothe. Hau nĩ ũgũtwĩra kana aciari nĩ makinyĩire harĩa ho kana no ũkorwo ũgĩsupport ũndũ ũcio. No tũtanarĩkĩrĩria hau, kĩnjoke hahe mũndũ ũgwĩtwo Mwai tũranie atĩrĩrĩ, 2022 President William Ruto na makĩria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yahũthĩrire kanitha mũno gũkorwo ĩgĩka campaign. Na kanitha toguo mũndũ ũgwĩtwo Faris auga nĩ entity ya andũ othe, ti kuga atĩ nĩ ya atumia kana athuri, nĩ ya andũ othe. Now the same entity ĩno yahũthĩrire ya kanitha rĩ, no mbeũ njĩthĩ marenda kũhũthĩra kũrũgamia kĩrĩa gĩ kĩao, tondũ it was the same platform President Ruto ahũthagĩra mũno makanitha-inĩ, harambee nyingĩ cia makanitha-inĩ gũthiĩ kwendia cera ciake. Nĩ twakinya handũ rĩu nginya rĩu nĩ wa nĩ mambia kũhingĩrwo nja. Is it making sense? Kĩrĩa kĩambĩtie kwamba kũrorwo hau gabere nĩgetha gacĩra kau koneke ga gũtuĩka kanitha nĩyo yahũthĩrirwo na njĩra ĩrĩa nene. Thirikari ĩyo yarĩ ho nĩ yatuĩkĩte arĩa ũrĩa Raila nĩ anjĩtie kuga nĩ gũgũkorwo na gũchunguza kwa makanitha, atongoria acio maratongoria kanitha nĩgetha makorwo mena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo magĩtongoria makanitha, na kanitha nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩhingũrwo na njĩra ĩrĩa itagĩrĩire. Koguo nĩ yarĩ manifesto-inĩ yake ya kũrainisha kanitha ikorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kanitha ikĩhingũrwo ikahingũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũrĩa ciagĩrĩire kũhingũrwo. O ta ũrĩa ũrona irabu ciĩrĩtwo itiagĩrĩire kũhingũrwo kũrĩa estate. Nĩ ũrakora kanitha ĩ estate gatagatĩ na mokagĩrwo ũtukũ magakorwo makĩhoya na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, magokĩria andũ arĩa angĩ. Kũhoya na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tondũ kũhoya na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ gũkorwo rĩrĩ, nĩ mwokĩra thaa 11 handũ ha mũkorwo mũhoretie inanda cianyu, mũratũmĩra inanda icio, mũgakora mũgathũkia andũ arĩa maikarĩte area, magakorwo nĩ marokerio tene ũtukũ, nĩ mareka kesha o weekend. Rĩu nĩ ciatuĩkĩte nĩ ikũregerizwo, na nĩho mũtongoria wa Kenya Kwanza anjirie kũingĩrĩra mwena ũcio, na akĩhota kũingĩra kanitha. Ngwĩciria tũkanitha tuothe nginya tũrĩa twa mabati gũtirĩ gatakinyagĩrwo nĩ mbia, na gũgĩkorwo ahunjia aitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo matabuatĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, makaga ũmũndũ, magakorwo ona kanitha iria nyingĩ ciĩkuo nĩ iranogia andũ. Ngwĩciria nĩ ũkuona kanitha thaa ici nĩ ikoretwo itarĩ na andũ, tondũ mũndũ agĩthiĩ kũrĩa ara expectwo maũndũ marĩa maingĩ mekwario maragia ũhoro wa mbia, wa project na maũndũ ma gũkorwo mũgĩcokwo mĩhuko. Mahunjio mokaga ithaa rĩmwe ndagĩka 45 harĩa mũico-inĩ. Koguo andũ nĩ makoretwo manogetio nĩ kanitha, na nĩho nake mũtongoria wa bũrũri aingĩrĩire agĩkorwo nĩ arageria kwanjia gwaka tũkanitha tu. Na tondũ ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ harĩa ũngĩkora andũ macokanĩrĩire na njĩra njega, ũtangĩtana gũkorwo kwĩ mũbira ũrahũrwo ũkore andũ mũbira-inĩ, andũ macemanagia makanitha, na makanitha nĩ magĩire na mĩako ĩtathiraga. Koguo ũngĩhota gũkorwo nĩ ũrathiĩ gũtwara kanyamũ, nĩ ũgũkora andũ aingĩ mokĩte kũndũ kũu, na wĩte andũ aingĩ makorwo makĩingĩra kũu. Hau nĩho ũracoka ũkahota gũcokanĩrĩria andũ. Koguo na Gen Z nĩyonete o njĩra ĩyo yatũmĩrĩtwo no yarĩ njega ya kũnyita andũ na kũiguithia andũ. Haya, on top of that rĩ, gĩtũmi kĩa kũhingĩrwo nja nĩkĩ? Tondũ you know that is now the question, tondũ hĩndĩ ĩrĩa woka gũgĩka campaign watwĩtaga ithuothe ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Farisi atarĩrie nĩ atĩ rĩu ira tũronire nginya ũndũ ũtarĩ wonekana nginya kanitha-inĩ, atongoria malay leader magĩthiĩ kũingĩra nginya nĩ marahũrwo security check, yet a very big number of youth nĩ mahingĩrĩrio nja. Ĩyo nĩ message ĩhana atĩ ĩratũmwo? Ũngĩkorwo ũkoretwo wĩ guilty ya ũndũ ũrĩa wĩkĩte na maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩ ũhotaga gũthiĩ nginya kwĩhingĩra nyũmba ndũkoneke. No ũngĩkorwo wĩkĩte ũndũ mwega, wendaga kuma nginya ũthiĩ ũkĩroraga andũ kana nĩ marakũrora. Rĩu nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩkĩtie kũmenya, athiĩte kanitha na nĩkuo gũthiĩ kũhĩngĩcĩra andũ. Ciugo icio tiga mararũgamirwo nĩ mabishop kwaria rĩ, nĩguo marathiĩte gũtheria ũndũ ũcio marekĩte that week, na nĩ maretigagĩra youth ĩno ndĩgakorwo ĩkĩingĩra kanitha thĩinĩ na nĩ ĩgũchat na ĩkũmaihũrĩra na ĩkũmera nĩ maheni. Ta rĩu nĩ kuona kũrĩa Embu, MP wa Kirinyaga Mary Maina agĩthiĩ kwĩra andũ arahũtũkirie bilioni nĩgetha araragĩrio kanitha, ahũtũkirie bilioni nĩgetha ahote gũthondeka bara ĩyo ĩ hau. Ndarona ũndũ ũngĩ, arona bara na kuona atĩ mwana athomithio. No mũigua akĩgeria kũhũra BBI kuga atĩ gĩcunjĩ nĩ gĩgũikũrũka kũrĩa kwao mangĩheo BBI ĩngĩingĩra. Ngeyũria kĩũria, agĩthiĩ kũmera ũguo rĩ, aragweta kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩkenia mwananchi, no ndaragweta kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia mwananchi. Nĩ aratuĩkire wa kugĩrĩrio. Koguo ona mũtongoria wa bũrũri nĩ thoni icio aragerera kweheria maitho-inĩ ma Kenya, no ona kĩeheragie nĩ marahotire kwanĩrĩra nginya kũrĩa nja, mara disrupt nginya me kũrĩa thĩinĩ kũrainagwo weekend ĩyo. Irabu nyingĩ ũngĩrora social media-inĩ irakoretwo o igĩkũmithia finance bill, na ti andũ maroka atĩ DJ akauga nĩ gũka akerwo. Ona ciakinya thaa 6. Anjia kugwo anjia rĩu nginya ene irabu makamera horiai thitima, mwambe mũhorie ndagĩka 15, mũkũheo mwĩke ũrĩa mũgwĩka. Koguo maũndũ mau nĩmo mũtongoria wa bũrũri arageragĩria kwĩgitĩra ndagacemanie na kugĩrĩrio Correct. nĩ youth ĩno itũ. Good. Mũndũ gwĩtwo Faris, tũkĩongerera hau, yes. Kanitha kĩrĩa ĩrageria gwĩka rĩ, kanitha nĩ yonire nĩ yate mwerekera na nĩ yate njĩra. Na kanitha rĩu nĩguo ĩgerie gũcoka raini rĩ, no yambĩrĩrie gwĩtĩkĩria ene kanitha o mambĩrĩrie ku express mbere ya andũ arĩa mokaga kũmahenia, ĩ tondũ nĩ magĩthiaga mũno makanitha-inĩ nĩguo meke atĩa, nĩguo mambie kwarĩria maũndũ kuo. No tuge atĩrĩrĩ, nĩ kĩũndũ kĩega na new dawn ĩrathiĩ ĩkĩoneka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tondũ na hau ũraiga aciari nĩ mahoreire kana nĩ mekĩte atĩrĩ. Menya aciari nĩo makoretwo na haro ĩno gwa kahinda kanene mũno. Ta rĩu haro ĩyo ũraigua yarũagwo 92, ĩno ũraigua ya 97, ĩno ya macungwa na marigũ, no aciari mekaga atĩa? Marũaga. No aciari marũaga. Rĩu magakinya handũ ciana ici nacio cikona mũciari ũyũ nake rĩ, nĩ arũa haro ĩno nene kahinda kanene mũno. Tũingĩrĩre. Na rĩu nĩ akinyire handũ ha gwĩka atĩa, ha gũgĩkũra, rĩngĩ ndakĩrĩ na ihenya rĩu rĩa gũkĩhanyũka na maũndũ marĩa mangĩ. Na mwana nake nĩ aramenya, nĩ onete ũrĩa akũrĩte na mathĩna maingĩ mũno. Ũkona akũrĩte bithi ĩkĩaga, makĩagaga miradi, barabara itirakwo, nĩwonire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nginya bump ciĩna pothole. Rĩu makarigwo mathĩna maya nĩ maingĩhire mũno. Koguo rĩu makona rĩu rĩ, rĩu nao nĩ magimarire, nao rĩu nĩ mathire nao kwambia gũthiĩ gũkinya kũgĩa mĩciĩ, makona rĩu cycle ĩno ya mathĩna maya rĩ, nĩ ĩgwĩcokera mũno, nĩ ĩgwĩcokera mũno. Na nĩ ũkũmenya mũndũ ũgwĩtwo President Ruto, mathĩna maya nĩ makoretwo marĩ kuo, no maratigarĩtie handũ hanini ma explode. Koguo Ruto hĩndĩ ĩrĩa ekaga campaign, mbeũ ĩno njĩthĩ nĩonire mathĩna marĩa mamathĩnagia rĩ, ta magĩa na savior wa bottom up, agĩũka akĩmera rĩu mathĩna maya makoragwo namo marehetwo nĩ wados. Koguo rĩu niĩ rĩ, nyumĩte kũrĩa gwa kwendia matumbĩ, niĩ ndiumĩte kwa mdos. Baba witũ ndarĩ kaũndũ kana ndarĩ kũrĩa kũngĩ. Koguo andũ makĩhota kuona ta mara identify na mũtongoria ũcio. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nake hĩndĩ ĩrĩa oire ũhathani rĩ, ona anga nĩ wathũkire ona gũkĩra Wados arĩigaga nĩo mekĩte atĩa, manyitĩte bũrũri. Koguo rĩu rĩ, yuthi arĩa maretereire mambĩrĩrie gũkĩra rĩ, marona nĩ hĩndĩ gwathũka mũno makĩria. Koguo ĩrarĩ o kahinda, it was a matter of time kaũndũ kaka ka explode. Rĩu nako rĩ, nĩ kake explode ya ihenya, na rĩu karatirigirwo mũno nĩ maũndũ maya ma gwĩtwo finance bill. Na finance bill no gũtiriga ĩratirigire mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo. Otherwise mathĩna marĩ kuo rĩu nĩ magũka, rĩu magũka moimanĩte thutha one by one. Good. Mũkĩrĩkia finance bill, hagũka ũndũ ũcio ũngĩ na ũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu ngwĩciria president no agĩre ũgĩ mũnene mũno wa kũmenya ũrĩa kũndirura maũndũ maya, tondũ maya maũndũ wa kũndirura mo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, maya nĩ makũmũinũkia kũrĩ rũcinĩ. Haya, on top of that, he mũndũ anjĩrire atĩ mũndũ mũhũtu nĩ ekaga atĩa? Mũndũ mũhũtu nĩ ahũnaga, no mũndũ mũkoroku ndaiganagia. Reke ndigire hau. Haya, mũtũrĩ haha he mũndũ gwĩtwo Faris, tũranie atĩrĩrĩ. Now, tũrĩ o hau he aciari, aciari nĩ marauga atĩrĩrĩ, rekei ciana citũ irũrũngane, no mũtikahũthĩre excessive force. Now, tũkĩrĩ ũhoro wa excessive force, tũraria ũhoro wĩgiĩ tear gas, tũraria ũhoro wĩgiĩ live bullets, na rĩu there is another issue that has come up, kidnapping. Andũ arĩa othe maronekana tarĩ o me in the center core ya gũtongoria andũ aya, mũndũ no aigua nĩ atuĩka abducted. Na mũthenya wa ira, in fact, ndonire nginya mwana wa Justin Muturi. Justin Muturi, he was among the kidnapped people. One time I remember Senator Orengo akĩaria arĩ Senate, nĩ augire atĩ a time will come that nĩ aikarĩte thirikari-inĩ mũno na nĩ akauga nĩ akinyaga handũ that government eats its own people. Thirikari nĩ ĩrĩaga andũ arĩa marĩ ao. Maũndũ macio matatũ na makĩria tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ excessive force ya maabitha a borithi, no twahutĩrĩirie kaũndũ kau, no nĩ wega twarĩrĩrie tondũ mũthenya wa rũciũ no magacoka street-inĩ. Is it right, na makĩria rĩu twakinya handũ andũ nĩ mambia gũtuĩka abducted? Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno rĩ, already twĩna thĩna, na thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ, ndũcreatĩtwo nĩ youth aya twĩnayo. Thĩna ũrĩa twĩnaguo ũcreatĩtwo nĩ atongoria aya twĩnao kuma o hĩndĩ ya independent. Mathĩna macio magoka meiganĩire meiganĩrĩire. Rĩu thĩna wa ũgũkorwo na thirikari ĩno rĩ, nĩ karuti kau maragera. Karuti kau ga gwĩciria atĩ mũndũ nĩwe ũrarehe maũndũ maya, nĩwe wĩna ũtongoria ũyũ, nĩwe ũreka maũndũ marĩa mangĩ mũkamũgĩra. Rĩu aya nĩ hĩndĩ magũthũkia mũno. In fact, ona ũrĩa magĩrĩire gwĩka nĩ kwamba kũmenya ũrĩa magũtatua kana magũsuluhisha maũndũ maya twĩnamo. Tondũ rĩu kĩrĩa rĩu mareka rĩ, kwambia kũnyita andũ nĩ kwĩhũra gĩthũri, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ ready kũmũthikĩrĩria, tũtirĩ ready kũ offer solution ĩyo mwĩnayo, ona tũtirĩ nayo. Koguo ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ maũndũ macio ma kũnyita andũ makĩmahingagĩra. No maũndũ macio marĩ kuo tene mũno, ti ma rĩu, tondũ kũririkana ta andũ ta Matiba na Rũbia, Charles, ona Raila nĩ magereirio maũndũ maya, no finally makoima marĩ kĩ, marĩ acindi. Kũringana twahĩtũkia gatiba gaitũ, kũringana stages cia tũgerete cia maũndũ maya ma siasa, rĩu thirikari gwĩciria maũndũ ta macio, no makorwo magwĩte mũno. In fact, no ndĩmere maũndũ macio na nĩmo magwakĩrĩria mũno makĩria. In fact, menda kuona bũrũri ũgĩthira, nĩ mambĩrĩria maũndũ macio, tondũ rĩu rĩ, mũgũkĩnyita igana, no nĩ rĩu nginya ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ manyitĩte nginya airĩtu kũrĩa kĩrĩa kũrĩa cero, marĩire makĩgoca, ona moragia kanitha ĩgakinya rĩira mathiĩ makĩgoce biũ, na maũndũ maya mangĩ. Koguo no ndĩmaringĩrĩrie mũno. Toguo president yaroigire, no wega nĩ magũikara thĩ mathikĩrĩrie andũ arĩkũ, no gacĩra kau ga kũmanyita, arĩa angĩ makĩigagĩrĩrwo maũndũ. Tũrona he mũndũ ũranjĩraga atĩ ta rĩu gũkũ taũni kũrĩ hĩndĩ gwatuĩkire nduka nĩ ciaiywo na ciabunjwo, na mũndũ ũcio ndaigua na kanaratibu ga kuga atĩrĩrĩ, acio ti yuthi arĩa mararũrũngana mekĩte maũndũ marĩkũ. Kwahota gũkorwo hena gĩoko gĩa thirikari, ĩ gĩoko wagĩkĩona, mandiru na maũndũ macio moke mathũkangie nĩguo maigane yuthi ĩreka arĩa mekũrũrũngana, aya mararũrũngana, tondũ no njĩra ya kũgeria Kũgiria andũ aya gwĩka atĩa? Kũrũrũngana. Koguo angĩkorwo nĩ marathiĩ na mbere na kũmanyita, ona ĩyo matingĩrica moige atĩrĩrĩ, tio mabangĩte nduka icio ciĩke atĩa? Ciywo. Ciywo. Mũndũ ũgwĩtwo Moi, ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ? Twakinya nĩ harĩa tũrauga excessive force ya maabitha a borithi kũhũthĩra live bullets, na rĩu tũraria ũhoro wa nginya abduction cia andũ arĩa tũngĩkiuga. Rĩu nĩtũronire mwanake ũmwe ũrĩa ũratongoretie, nĩ ngwĩciria nĩ mũndũ ũmwe, nĩ activist ũmwe na no ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana nĩ ũraiguire ũhoro ũcio, nĩ ara he was abducted. Na no ũrakiumĩria narrative ya andũ moke marute thakame nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ, na rĩu nginya andũ arĩa makĩhutirio mũthenya wa Thursday. Mwanake ũcio nĩ ararutĩte wĩra mwega tondũ nĩ areciragia, no ndirakĩmenya no nginya gũkorwo kwĩna sheria ona ya kuma kũrĩa watho ũcio ũkiumĩte, ndagĩkorwo nake arakĩruta thakame ciana citũ nĩgetha ahote gũkĩona mbia athiĩ akendie, tondũ no ikĩendagio. Nĩ kwagĩrĩirwo kuona mĩtaratara. Na tukĩrora ũhoro wa